twathie mathabu-inĩ maitũ ma 2016 nĩ tũrĩ rori tanka ĩrĩa ĩkuaga iria, tũgakora 2016 yamĩkĩte profit kana baida ya mirioni 16. Tuoka mathabu ma 2017 kuma arĩa me management-inĩ twa management iyo tugakora rori yo 2017 mathabu-inĩ ĩramĩkire zero profit. Tukiona auditor nĩ ekĩte kĩndũ gĩtagwo qualified report, ũguo nĩ kuga mathabu mau ndanamahĩtũkia ti mathabu mega. Directors magaria kũrio matwĩrĩre nĩ kĩgĩthiĩte na mbere, makoiga kwĩthire gwĩ KCC wa 82 million. Na auditor oiga mbia icio ona gũtuĩka nĩ ciĩkĩrĩtwo mathabu-inĩ itirĩ na maratathi ma kuonania ma support nĩkĩ kĩu. Koguo nĩ ta kĩndũ kĩrĩra-inĩ. Twĩ handũ hega no na arĩa marona mũndũ ena thĩna, rehe thĩna waku tondũ mathĩna matihananaga. No wathi kwaria na kũu ũgatuĩka tarĩ thĩna no kamakia nginya arĩmi arĩa angĩ ũndũ ũtegũteithia kĩganda gĩkĩ gũkũra.